Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma haha ũtandathimĩte. Yes, na ndarĩ thĩna na gũtũrathima tondũ tũrĩ ake. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Njĩtagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri, ngoragwo ndĩ chaplain kũrĩa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, kiumia rũcinĩ kuma thinacara kinya thaa 4. Na rĩu itaha rĩa muoyo rĩu tũrĩaga kiumia tũrarĩrĩa thĩinĩ wa Kameme TV, na Ngai agakorwo e Ngai. Ngoragwo ningĩ ndĩ general overseer thĩinĩ wa Prayers Beyond Boundaries Ministries. Ei, tũrakũngũĩra mĩaka 20 ya Prayers Beyond Boundaries Ministries mweri 9 wenana. Githĩ Ngai ndakĩrĩ Ngai? Ici nĩ ndagĩka 5 iria tũkoragwo nacio mũthenya wa Thursday kana na gatano na Juma, ndagĩka 5. No kiumia thinacara na nuthu na thaa mũgwanja na nuthu ndagĩka 30 tũkomanĩrĩria rũgendo-inĩ, ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ, na Ngai agakorwo arĩ Ngai. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe tũkũhoya rĩ, ũkĩhoya kana niĩ ngĩhoya, nĩ ndagĩka cigana, nĩ mathaa, nĩ sekondi cigana, Ngai ndarĩ na thĩna na ithuĩ. Bata nĩ tũmũhoe, twaranĩrie nake, tondũ atũmbire nĩ ũndũ wa relationship, kũgĩa ngwatanĩro. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoya rĩ, tũkoragwo tũkĩrũgamĩrĩra interest cia Ngai gũkũ thĩ. Interest nĩ kĩ? Ũrĩa Ngai endaga kuona. Anytime wahoya ũrĩa Ngai endaga kuona gũkũ thĩ rĩ, tũkoragwo tũkĩrũgamĩrĩra ũrĩa endaga kuona. Na kũrũgamĩrĩra kũu rĩ, kũbataraga ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ. Gĩthũngũ kiugaga atĩrĩrĩ, representation requires relationship. Nĩgetha tũhote kũrũgamĩrĩra interest cia Ngai rĩ, Ngai nĩ endaga tũnyitane, tũhote gũtwarana hamwe nake. Kĩu nĩ kĩingĩra, ladies and gentlemen, kĩu nĩ kĩingĩra. Ngai endaga tũnyitane. Na rĩu rĩ, tũngĩhota kũnyitana atĩa tũtwarane wega tũtatĩte kiugo kĩa Ngai? Nĩ harĩ maũndũ merĩ makoragwo marĩ conditions, kana marĩa makoragwo matongoretie kũrĩ na mahoya kũiguĩka, gũcokio, kũruta wĩra. Maũndũ nĩ maigana? Ti matatũ, maũndũ nĩ merĩ. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho. Reke ngwĩre maũndũ maya merĩ. Jesu akĩaria thĩinĩ wa Johana 15 mũhari wa 7 akiuga atĩrĩrĩ, mwaikara thĩinĩ wakwa, a ithuĩ ombire na mũhianĩre wake, nacio ciugo ciakwa irĩkũ? Kiugo gĩake ciaikara thĩinĩ wanyu. Aũ? Ithuĩ twombirwo na mũhianĩre wa Ngai tondũ tũrĩ a Ngai mũnene. Twaikara thĩinĩ wake na kiugo gĩake gĩikare thĩinĩ witũ, maũndũ marĩa twĩriragĩria tũrĩhoyaga tũgekĩrwo. Condition nĩ igĩrĩ. Rĩu Ngai ndarĩ na thĩna na ithuĩ, ona ithuĩ tũtirĩ na thĩna na Ngai. Ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ ũyũ, maũndũ maya merĩ. Ũndũ wa mbere, twaikara thĩinĩ wa Ngai. Gũikara nĩ kuga atĩa? Nĩ handũ ũtoimaga gũcũthĩrĩria, nĩ handũ ũtokaga gũcera, ũikaraga kũu, nĩ waregeire constantly flow, ũikaraga wĩtambũrũkĩtie kwa Ngai ũkiugaga, niĩ kwaoinga ndigacoka kũregera kwa Ngai. Kũregera kũu, abiding. Ũndũ wa kerĩ, nĩgetha mahoya maitũ maiguĩke, nĩ kũreka kiugo kĩa Ngai gĩikare thĩinĩ witũ. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩa? Harĩa hanini ũĩ, ndũkamake nĩ kũu ũtoĩ, ũgũthiĩ o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa, o mũthenya ũkĩmenyaga ũrĩa Ngai aroiga. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩa? Nĩ ha ũĩ? Kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũndũ ũngĩririkana kiugo kĩmwe kĩa Ngai. Ĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte atĩrĩrĩ, maũndũ mothe nĩ mahotekekaga. Ĩ Luka 1:37, maũndũ mothe nĩ mahotekekaga ĩ na Ngai. Angĩkorwo nĩ ũyũ ũguo, kiugo kĩu nĩ gĩikare thĩinĩ waku, kĩregere hau, ũikare ũkiuga nĩ kũritũ ĩ, no maũndũ mothe nĩ mahotekekaga thĩinĩ wa Ngai. Ĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ ũĩ we? Nĩ kĩrĩkũ kĩngĩ ũĩ? Ĩ atĩ mwĩhandei na mũmenye ndĩ Ngai. Kĩu nĩ ũĩ? Thaburi 46. Angĩkorwo nĩ ũĩ kiugo kĩrĩa gĩothe ũĩ rĩ, ndũkareke kĩehere thĩinĩ waku, kĩige thĩinĩ waku, tondũ rĩrĩ, mahoya nĩgetha macoke no mũhaka tũikare thĩinĩ wa Ngai nakĩo kiugo gĩake thĩinĩ witũ, na ũrĩa tũkũhoya ũkahinga. Ndũkĩreke tũhoe na maũndũ manene mekĩke ta ũrĩa Jehova wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagũcokeria ngatho twĩ muoyo, twagũcokeria ngatho nĩ tũraiguana, twagũcokeria ngatho wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Watwarĩria, watwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha mahoya maitũ macoke rĩ, atĩ twahoya rĩ, tũkoragwo tũgĩkũrũgamĩrĩra. Na gũkũrũgamĩrĩra nĩ kũbataraga ngwatanĩro. Rĩu tũrenda kũingĩra ngwatanĩro-inĩ na ũndũ wa kũregera gwaku, abiding, kũregera gwaku Mwathani, na kiugo gĩaku gĩikare thĩinĩ witũ. Narĩo ihoya ritũ nĩ atĩrĩrĩ Mwathani, bũrũri witũ ndũkareka ũrĩre. Bũrũri marĩa tuonete, marĩa tũiguĩte, maũndũ maritũ, ingĩrĩra na ũnene waku. Garũrania situation ciothe na ũnene waku. Maũndũ ma kũguoyohia, maũndũ marĩa marekĩka Mwathani, atĩ bũrũri witũ ũkoimĩra andũ matũraga kuo mahũre arĩa angĩ, morage arĩa angĩ gũtarĩ ũndũ. Ingĩrĩra wĩ Ngai mũnene, tondũ twaikara thĩinĩ waku na kiugo gĩaku thĩinĩ witũ, ũrĩa tũhoyaga nĩ wĩkaga. Tũteithie gũkwĩhoka, reke kũgĩe thayũ Mwathani, hinya waku mathibitarĩ-inĩ, mĩciĩ-inĩ, mathukuru-inĩ, hinya waku kũrĩ athuri, kũrĩ atumia, anake na airĩtu na ciana, tũthamakĩre. Nĩwe Ngai bũrũri wa Kenya, na nĩwe Ngai kũrĩ andũ aitũ moimagarire magĩthiĩ, nĩwe Ngai wao. Oya ũgoci, oya gĩtĩo, oya gwĩkĩrĩrwo, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Tũnyitanagĩre ũguo, tũkomanĩrĩria, tondũ Ngai ena bata na ithuĩ. Njĩtagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. Ngai arokũrathima.